Mwiroreri ni twakinya thiini wa gicunji gia gatatu kiria ngukwiriria ati ni tugukorwo twina mugeni na mugeni wakwa ni arikitie kuingira thiini wa studio citu cia Gikuyu TV. Nitukumenyana nake tukimenye haria oimite tumenye unini ni wake kana ni ho rwimbo rwambiriirie kana rwathiria ati nigetha atike muini na ndangikiaga o kiugo kia mwihoko wego kwa kigayana na ithuĩ gũkũ gwa Gikuyu TV. Ikara ho mitambo-ini thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga ngwĩraga tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro tũgakũririkania rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ngetwo Makũmbĩ Pilot nake mũgeni wakwa rĩ nĩ mam wĩtagwo Margaret Kavaiko. Reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie. Mam, yes, no ageithĩka? ndageithĩka thĩinĩ wa Mwathani. Ndũkiigue mũnyite ũgeni mũno gũkũ gwa Gikuyu TV. Amen. Na ngĩhoka kũrĩa waima nĩ kwega? Nĩ kwega. Tina kaũru. Nĩguo. Kũu nĩkĩ mwatũkĩria? Kũu no heho. No heho. Heho nĩ kĩrĩ kũndũ guothe. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnjerera na ndagĩtĩĩka mũno ngĩkũnyita ũgeni gũkũ mĩtambo-inĩ. Amen. Na tũtanaria ciugo nyingĩ rĩ, ndĩreke nyambe ngũhe kanya gaka ka ndagĩka ĩmwe ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Karibu. Okay, Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa nĩ Margaret Wambui wa Kavaiko na nĩ ngenagĩra Jesu Kristo ũcio wahonokirie. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũndorete kana inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩ kũrĩa ingĩ ngwĩrĩte nĩ ngũkorwo gũkũ Gikuyu TV na arĩa ona itakwĩrĩte makinyona amũkĩrai ngeithi ciakwa thĩinĩ wa Mwathani. Thengiũ mũno Margaret. Na rĩu no twende kũmenya ũciarĩirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Nyahururu? Nyahururu hau taũni. Na ndagĩciarĩirwo kũu nĩ hĩndĩ ya thũngũ na ngĩkĩrerwo kũu Nyahururu, ngĩthomerwo kũu na ngĩhikĩrwo kũu kanitha wa PCA Nyahururu, ngĩcoka ngiuma kũu ndĩna ciana igĩrĩ na mũthuri wakwa agĩũka gũkũ Nairobi gũthũkũma, nake akiuga tũtirĩrugaga nyũngũ igĩrĩ, akiuga njũke na toka tũgĩgĩikara gũkũ Nairobi na tũgĩikara ihinda inene kangemi na thutha wa kũgĩa na tũgĩcoka tũkĩgũra ploti Riruta Satellite. Rĩu kũu nĩkuo tũtũrĩte na ũhoro-inĩ wa kũina ũini warĩ thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mwana. Nĩguo tondũ ndainaga ngero icio nĩ cia gwĩtungĩra na ningĩ gwitũ nyũmba twaraini mũno. Maitũ arĩ mũini, baba arĩ mũini na nĩ ndakenaga mũno ngĩthikĩrĩria maitũ akĩina ona baba agĩtũinĩra. Nĩguo na ũndũ ũcio wa kwenda gũka nĩgetha nyende kũina nĩ ngoretwo na nyĩmbo ciakwa nyingĩ na mũno ndĩcinaga magongona-inĩ mohiki-inĩ, ngaigua nĩ ngwenda kũinĩra andũ ona kũrĩa kwĩna mathiko, ngaigua nĩ ngwenda kũinĩra andũ no rĩrĩa rwĩmbo rwahoywo mũno rĩ rĩu ngatiga kũina ngamera nĩ ngamũhe ndeka atĩa ndarutithia ndagĩa na album. Na ihinda rĩrĩ rĩa corona rĩ nĩrĩo rĩratũmire ndĩrakorirwo na ũhoro ũcio ũnditũhire mũno wa kũigua kũina ũtukũ, ũhoro ũcio ũgoka, mahoya magoka na maũndũ marĩa ndĩrahoyaga kana marĩa ndĩraragĩria andũ ngahunjia ngacoka ngatũmĩra wadada nĩgetha kũmomĩrĩria. Nĩho ndĩracurutire rwĩmbo rũu rwa traditional rwa gũthaitha Ngai atĩ Mwathani Ngai tũthikĩrĩrie na tũrekere na mũthamaki witũ aheo hinya na aheo ũgĩ ahote gũtongoria na ngwĩciria rwĩmbo rũu no rũgũgĩũka. Rwĩmbo rũu nĩ rũgũka na tũtanakinya rwĩmbo-inĩ rũu rĩ nĩruo rũretwo we Mwathani Ngai. We Mwathani Ngai ũtanatũhutĩria tondũ nĩ ũgũtũhutĩria rĩ ngwenda tũcoke makinya merĩ thutha harĩa wĩ mũnini waiguaga baba wanyu akĩina kana mamu wanyu rĩ hihi mainaga nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Mainaga nyĩmbo cia Ngai ta babaina keep me true Lord Jesus keep me true, there is a race I must run, there is a battle to be won, give me power every hour to be true. Ndio baba mainaga na Gĩthũngũ cio inaga na Gĩthũngũ tondũ athomete 1932 marĩ gũkanjĩra marĩ ha jeans na nĩacokire agĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Kijabi na agĩtuĩka wa gũthomera wĩra wa carpenter na wa mĩako wa mahiga. Mamu nake ekũina nyĩmbo irĩkũ?
maito nake ri athomete o 1932 akiuma kundu gwitagwo Nyahururu akumira ngine mathia Nyeri maguru banjiraga niguo na mathi agikinya kundu riu nuko mathomire na ni acokete akaia iritu 8 akamatwara magathome niguo na kuri umwe wakinyirirwo ni ithe makiona makinyirite na banga na makihitha no makinya handu kamakawa-ini akirwo we witagwo Nyokabi tondu ari na kimurengeti gicuka kia murengeti agikirwo we ucoke tondu babagu nĩarĩte indo nigetha uthi ukahike niguo riu ri magikiuria kahinda keha makirwo marikia kura madathi makiura no thutha wa mĩeri 3 ri mĩritu ciakigirwo ni ithe na ithe itoro kwa muthuriwe no maitu nĩ anjĩra atĩrĩrĩ ti ithe amwĩrire atĩ no ita njohi akimwĩra baba njohi nditĩte ũkanyũ kinya kinya haha reke thome agĩthoma thutha wa gwĩthoma nĩracokire magĩtũngana baba magĩkĩhikania na maitu akĩinaga nyĩmbo cia kũgoca Ngai na ona ndathiĩ he rwĩmbo rũrĩa ndamwĩraga mũno anyinĩre nauga rĩrĩa Mwathani witũ ambatire kĩrĩma-inĩ arĩ wiki nĩetirie hinya na ũmĩrĩru wa gũtoria Shaitani ta icio. Good. Ndakiona harĩa rĩu wĩini waku onaguo wambĩrĩria tondũ ũngĩkorwo aciari aku nĩ maraina rĩ ona we no ũkĩone ũndũ ũyũ mareka nĩ mwega na naniĩ no nyende gũkawĩka. Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrenda ũtũhutĩrie hanini nĩgetha twĩkĩrĩrwo TV-inĩ rwoneke rĩu ndĩrenda ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rũretwo we Mwathani Ngai tũhutĩrie rwĩkĩrwo TV-inĩ. We Mwathani Ngai witũ tũthikĩrĩrie we Mwathani Ngai witũ no gĩtuoere tũtangĩre mũndũ wanjũĩra ngũrie thiri ya gũkorwo wĩna hinya mũingĩ ũguo wa kũina nĩ kwĩhoka Jesu gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Mwathani ona merĩ maũndũ mangĩũka rĩ ngamatigana thutha ngathiĩ na mbere Kristo. Ndũmĩrĩri hĩndĩ ĩyo kũinaga rĩ ndũmĩrĩri ciokanga 99 ese wa Jemo ekũrĩa bũrũri wa Bahrain araiga very nice combination. Amen. Kwĩ mamu ũcio ena rwĩmbo rwega mũno aiga makofi ahũrĩrwo makofi ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Agnes Ihiga tũhũre rũhĩ kwĩ mamu ũcio nĩ araina wega mũno. Grace wa Naivasha nake akaiga rũu rwĩmbo rwĩ sawa. Hena mũndũ ũngĩ haha ũretwo Sama wa Isiri akaiga nĩ wamũkenia mũno. Nake mũndũ ũretwo Lydia Mũnio nĩ akena mũno nĩ tondũ wa gũkona gũkũ gwa Eko TV. Makũmbĩ ngeithĩria mamu ũcio mũno ũcio nĩ mũndũ ũretwo Shiko wa Menja na angĩ aingĩ tũtingĩhota gũcirĩkia. Andũ nĩ makenio mũno nĩwe. Rwĩmbo rũrũ waiga ũrainire gĩtiribũ gĩkĩ gĩa corona na nĩ rwega mũno nĩ tondũ nĩ rũrathomithia andũ aingĩ ũhoro wĩgiĩ na kwĩrira mehia magarũrũkĩre Ngai nĩguo tondũ Ngai nĩ augĩte atĩrĩrĩ andũ akwa mangĩkehia kana macoke merire mehia mangarũrũkĩre nĩ ngamahonokia na ndĩmahonie na honie bũrũri wao. Rĩu ihinda rĩrĩ Ngai no atũhonerie bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩrira twĩcokere nĩgetha Ngai acoke gũtuĩka wa gũtũrekera nĩguo. Hena mũtumia ũretwo Mũmbi Robert Mũmbi Robert rĩ araiga atĩrĩrĩ makũmbĩ ngeithĩria mamu ũcio nĩ wa gũkũ gwitũ na nĩ angĩnjĩrire ndĩmumagarie kũu nĩ mũciĩ. Nĩ wageithio mũno nĩ Mũmbi Robert na andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere magĩkũgeithagia makĩnjĩraga nĩ ũraina wega mũno na nĩ ũramakenia mũno. Na nĩke tũcoke handũ hangĩ nĩ tondũ wĩna tũmĩaka tũthiangu na kwĩna airĩtu anini marakwĩrorera kana atumia a rika inini marakwĩrorera na nĩ wamera thiri ya gũikara ũkenete ũguo na kũhota kũina wega ũguo nĩ kwĩhoka Jesu. Ndeno mahe kiugo kĩa kwa ndagĩka 3 kana 4 ũguo rĩ ta mahe kiugo gĩa kũmahe mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩrĩa ngugĩte kũheana mwĩhoko nakĩo nĩ ũhoro wa kũmenya
Daudi mahinda maraugire ni agutaradu agika census akirwo ni mundu wake ura wari munene wa butu cia ita etagwo Joab akimura tiga gutara andu ti wega niguo no we akiuga no agutara na tondu akiri muthamaki Joab agithii na magitara andu na marikia gutara andu no undu ucio ni Ngai wa urehete tondu no ritie atiri ni roho uriku tugutuma kwi Daudi nigetha ahote gutara andu roho mwe oro kura iguru kiuga ni ni no guko gitonya he Daudi akigwa no agwika tene agutarana na rira rikiri gutara rira cokire kuigua ati ni ehirie akiambia kwirira kiuga Jehova ni njikite undu wa ukigu na worimu ndekera no agitumirwo muthamaki munabii wa Ngai na agikiuria atiriri kwina maundu matatu kuiga mbere yaku buiga uhoro wa ng'aragu na uhoro wa murimo na uhoro wa kuhurwo na ruhiu rwa bara tuikurumire mieri 6 na ng'aragu yuke 7 years no akiuga kaba kugwa moko-ini na kiro uhoro wa murimo kiuga ni kaba kugwa moko-ini ma Jehova niguo na ndiro marehirwo murimu thiku 3 na andu magikikua muno magikua no na Jehova muraika uririte athii na ruhiu akiuga arugamie uhoro wa ndugukua agitiga gukua ndona atiriri ona ihinda riri nderaga Ngai hihinya murimu uyu hihinya Ngai agikono kinya tuikaranie naguo uhihinye uhana ta mirimu iri ingi ira tuikaranagia nayo na tukaruta mawira na ciana igathi thukuru tondu uhoro ucio wa ciana gukorwo itari thukuru ni urajigithagia uru muno na arutani gukorwo matina na indo cia kuhuthira na ona ruga inya kuhihinya ucoke na thi na nigetha tuhote gutuika akuhotana ndu no reho thi yothe nigetha andu maririkane Ngai na merire na ihia mao Ndege mama ndirakiuga andu anyinyi witikire kugoca Ngai na mutikarusu hope tondu mwihoko mwate mutingihota guthi na mbere na ni mwihoko wakwa ni urakinyire na ndurite nyendete kuina kana guka ku record nyimbo no ndirahotete no ndiratungana na Mary Presma na no uginyiritie haha riu akanyita guoko na akahura akarekondera nyimbo ciakwa akacihura mbica na riu aranjira ni tuthie na ndatukuma thutha ni muiritu wakwa thank you muno andu tacio ni andu wega muno na mationekaga muno wikwa na mundu tacio kona ni mundu wa kirathimo hena rwimbo winite rwitagwo ngoro yakwa ruru naruo rukwaria uhoro wake naruo ruraria uhoro wa ngoro yakwa ri ati goca Jehova wi thiini wakwa uinamite niki thiini wakwa ukirogoce Jehova hindi mwene ndari murwaru muno ruru rwimbo ni rwa 209 umenye ni ndicigite na hari nyingi gukana cio ngirwara muno rira ndarwarire gitwaro thibitari ndiakomire no tondu ria ndenda gutwarwo gukoma ringi ngioneria ciana nio mandwarite haria tuguthie he ndagitari witagwo Kihuri agithia githeca cindano gicoka mucii na akihe antibiotics yari rimuni anyitite miena yeri koguo ndiahotaga kuheha ndagamba kitu kama hiyo na ndacoka mucii ngigikara for 2 weeks ndiaragia no Ngai ndeithĩtie ngoya Bible ngathi ngithomaga ngiandikaga na thutha ucio ri rĩrĩa ndahingũkire kwaria ri ndaumire na rwĩmbo rũu ngoro yakwa no tuhutirie rwĩmbo rũu twĩkĩrĩrwo mwena ũrĩa we ngoro yakwa inamĩte nĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakwa goca Jehova undu waku we uratwirorera ona mamwe agakenia andu aingi muno na makaiga ni marakena ni tondu wa uria araina gatho ni tondu wa acio marandika ndomereri mam twaingira ri wikerekane ria mwisho na ni kuri mundu ukienda kumenya makiria ona ni kuri mundu ungienda kumenyana nawe makiria ni tondu wina utaro wa andu anini muno na hihi andu aria hihi maraingira kihiko-ini kwa ihinda riri kana andu makuite ngoro
tondu riu ukimera kaundu ni meguthikiriria muno na manene marona Ngai muno thiini waku tambo tuhe riri namba yaku ya thimu ire tungikunyita nayo ucoke utwire nyimbo ici ri meguciona atia okay namba yakwa ya thimu ri ni 0725 155 921 nicokere 0725 155 921 yeah. Haya, riu nyimbo ici ciaku ri mundu wenda kwirorera kahora ri egwika atia agidi YouTube ri YouTube andike Margaret Kabaiko ni aguciona kuo niguo aha na no ndiraki hariri tuke album nigetha andu makigure makionagire kwao niguo no mundu takire na YouTube koguo no urathira mbere ukirutaga ingĩ nyingĩ Ngai ni akundeithia tondu ciho ni nyandikite no wandikite ona andu ni moyo uria ndimainagira kanitha koguo ni mainagira muno kanitha ni ndimainagira kanitha kana ciungano-ini ni undu mwega ni twakena na no guo raina guku ri ni wira muiganu ati ona kanitha-ini ni winaga muno na ni atiri ndio mwana kwaya we mwana kwaya kanitha yako peace au riruta satellite PCA ukapo uri no ngore na ciana igito ire ngiti guthomithio ri koragwo hau ndi mwalimu wa twana to Sunday school riu kwiri kairitu kambirie kendire kuina kare ukanini na nikana taka ikarite muno tondu kuma hihi atuka rwimbo ri no korwa ena mwaka umwe kana iri riu ni arona ta ikarire muno na agakua ngoro kiugo kiria ungimumireria na kene kiriku no ndimwirie ndagakue ngoro athie na mbere na kuhoya Ngai na no ari muhe mundu ta Bresma na no oke ku no ateithike kwa Mary Bresma na hare satellite Kawangware au Kikuyu Road hau hena studio igo na ndararuta mawira ma kurecord na kahura mbica no oke hau ni aguteithiririo niguo na kinyukithio toguo kinyukithitio na ona mbeca ri akihoe Ngai na kumuhe cia kuhota kuruta wira ucio niguo na okorwo he andu hihi megutumire ngeithi kana arataku na marakwirorera na no wende gukimageithia guko mitambo-ini are othe ngwirite ni ndiroka guku ni ndamageithia ta Mama Thuku Mrs Migunda ni tukwaritie na hari mutumia uhurire witagwo Mrs Mahinda Rocini tene muno githimbabu na njira ni akena tondu nguma tumeire mwena-ini wa guild Women's Guild mutumia wa kanitha wa Women's Guild na athoma njira ni akena niguo ona gikundi kia Women's Guild charity witu are othe makupogezaga Mrs Manene Mrs Kihori na ingi ni ndamageithia thiini wa Mwathani na kuri magukijirite gutiri makujirite tuke ngeithanie no ni ndakimageithia niguo ni ndakena muno mam na wina ciugo njega na ciugo cia ngoro na makiria mundu ruga kuona uguo ri na ona haria Ngai akurutite ri akagia na kirigiriro utwirire nyimbo icio watungite 2009 ruru ni rwa 2009 ruru gwitwo ngoro yakwa 2009 na wakiririria miaka 11 na hario ingithite gikagati he hindi mutungatiri umokite kuthomithia gugunjia eta twana nigetha atuthomithie ri atuhoere ri akiuga 3 nails plus the cross we are forgiven o hindi ogio akameme kihoya mishumare tatu kuongerera mutharaba uguo ni kuga niturekeirwo mishumare tatu kuongerera mutharaba uguo ni kuga niturekeirwo mehia ona ruri oho no ndikat tondacokire ngiongerera Jesu ndari na mahitia magutuma oragwo oragirwo nigetha tukahonoka aya thank you ona riu ni ndirwetereire muno ndaigua ni rwimbo rwega riu ni urutite kana nduri waruta ni ukuruta na waruta ndenda kwamba kuruta ri Ngai andeithia ri ni rwa guthaitha aciari mokire tuhoere ciana citu good aciari
aciari aciari araukai tuoe Ngai turirire bururi witu Ngai witu aũhonokie ciana citũ no ikuĩte athuri aitũ no makuĩte nĩ ũndũ wa njoi cia ibango Ngai witũ mahonokie. Ndo barakena mundu gwito mwiritu gwito Esther aigate we no noti arandika tondu ni aragaya ugi kuma kuri we. Haya hari ungi uretwo mamu wina mugambo mwega muno witu ciaretwo Ciko na kimundu uretwo Tabe akaiga ni arakenio niwe muno na akaiga wina nyimbo njega muno. Uyo mam ni arandathima muno ucio ni mundu uretwo Lydia na andu angi aingi muno marandika na makaiga ati ni uramarathima. Riu ndogitirie andu aya kirathimo ya marakwirorera tondu ni ciana ciaku nyingi muno irakwirorera kwina andu akuru maratwirorera no kwina ciana nyingi muno irakwirorera na igakenio muno niwe. Riu ciana icio irendorera ri ni ndatungana na ciana ndimera atiriri ngamera atiri are you taking care of yourself makaja yes makakima take care nobody can take care of you except yourself. Your mom is not there tolera magara maraiki niguo na ndimera there is time of saying yes and the time of saying no and no is no. Study their own riu marugame na maguru mao magukumishie tondu ndirarira muno ciana itari cukuru maikare wega na maikare na njira ya uthingu to maito njiraga ati matiaruta maina maratwarutaga ithi ati turuta turi ahonoku no maturitio no uthingu tondu na makorwo me hamwe na anake matiehagia maikara na njira ya uthingu we mundu aikare na njira ya uthingu Ngai nĩ mũrathimaga na nĩ mundu nĩ akũhota kũrĩkia gĩthomo gĩake mu keep distant ihinda rĩrĩ muimĩcie na muikare wega hata wale hawasikii Kikuyu wa keep distant good na wakai vizuri. Haya kwe mundu wi Murang'a aretwo Wambui mwena wa Murang'a na akaiga nĩ maratwirorera mena mwari wa nyina wa gũgwĩtwo Joyce agakĩnjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka. Na andũ nĩ aingĩ mũno marakenio nĩ wĩini waku na makaiga atĩ wĩna ciugo njega, ciugo cia goro na ciugo cia kũmomĩrĩria. Haya we muoroto waku rĩu wĩini-inĩ rĩ thutha ũyũ tondũ nĩ wanjia wĩna nyĩmbo nyingĩ wandĩkĩte rĩ muoroto waku rĩ wĩini-inĩ thikũ matukũ maroka rĩ nĩ ũrĩkũ? Muoroto wakwa rĩ nĩ gũkinyĩra andũ na ngoro cia andũ nĩguo tondu rwĩmbo rũtũmaga Ngai aikũrũke rĩrĩa twaina Ngai nake ũkaga hakuhĩ nĩguo agatũrathima rĩrĩa tũrathiĩ kiugo kĩa Ngai ũkaga hakuhĩ agathikagĩrĩria ciugo iria tũraranĩria akandĩka marĩtwa maitũ rĩrĩa muoyo rĩu ti ihinda rĩa kũhunjia na ndigũka kũhunjia. Thank you. Nĩ tũgũcoka twĩkĩrĩre rwĩmbo rwaku rũngĩ hanini kana rwĩmbo o rũmwe rwa icio twakorwo tũkĩmainĩra na icio twathaka na rĩu gũkũ ingĩgwĩta rĩngĩ no ũcoke? No njoke tondũ ndakena mũno na wĩna ngoro njega o ũrĩa ngũroraga ngakuona ũkoragwo na ngoro njega nĩguo Ngai akũrathime. Amen. Niĩ nani nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgwĩta gũkũ no goka wĩ wa kĩrathimo no wateithia ngoro nyingĩ mũno mũno na nĩ njũĩ kũrĩ andũ megũkũhũrĩra thimũ thutha ũyũ magĩkwĩra ũrĩa makena na kũrĩ andũ hihi mangĩenda ũmanyite guoko tondu ona hihi no wage mbeca cia gũteithia andũ no kiugo gĩa ũtaro nĩ kĩa bata mũno na hau ũrarutĩire nyĩmbo ciaku tondũ nĩ maraiga nĩ theru na nĩ njega na ihũrĩtwo wega no manyite guoko matware nĩho ndamerĩra wagĩcoka kũrĩa kwanyu ũtũgeithanĩria mũno na ũguo ndakwĩra ndũkĩrĩkia kuma ũguo ũkanjĩkĩria nĩguo thengio rĩu ũkĩrĩkia kuma ũguo ngagũikĩria rĩu ndũgũkĩhe namba yaku? Nĩngũkũhe namba ĩyo namba nĩngũkũhe twarĩkia haha rĩ no namba ngũkũhe nĩguo Ngai agĩkũrathime. Amen. No rĩu niĩ ũmenyire rĩtwa no ndinakĩmenya rĩaku nĩ wĩiguaga tũkiuga no rĩo rĩu tugaga makũmbĩ no mau mangĩ nĩ tũgũkĩmenyanaga tondũ ũkĩrĩ o gũkũ kamũiria ũkiumĩte nĩ mĩtambo-inĩ tũrehera no nĩ tũgũgĩthiĩ twarangie. Thengiũ mũno mam.
nawe mwiroreri wa Gikuyu TV Ngai akũrathime na gwĩke wega wewe tikira gũtwĩrorera nginyagia hau twakinyia na nĩ njũĩ mamu nĩ akũrathima mũno na otoguo twaiga no arĩngĩ ũka haha rĩngĩ nĩgetha thiĩ na mbere na gũtũrathima. Niĩ Ngeto Makũmbĩ Pilot na rũciũ nĩ tũgacemania nawe gũkũ cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 handũ-inĩ ha John Mbũgua mtoto wa Sonko na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri. Ũtigwo thayũ tuonane mũthenya wa rũciũ mamu. Amen. Nawe Ngai akũrathime. Rĩu rĩ kwa ndagĩka ĩmwe tondũ nĩwe hoya rĩ rathima na mahoya tũthiĩ tũhingĩre. Kĩtũhoe nĩ twakũgatha Ngai mũthingu o ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa ihinda baba twakorwo twĩ gũkũ na ndacokia ngatho Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũndehe gũkũ nĩgetha njaranĩrie na andũ aku mũthamaki wa Isiraeli. Rĩu na mahinda ma ithe itũ matu-inĩ kwĩna thĩna wa korona andũ aingĩ Mwathani matirĩ na irio cia kũrĩa na ona mawĩra matirahota gũthiĩ. Nĩ twakũhoya twehererie njanga ĩno ya korona Mwathani toguo tũikarĩte tũkĩhoyaga ona mararuta mawĩra ma Jehova ndamaneana moko-inĩ maku Ngai mateithie ũhoro wa gũtangathaga na nĩgetha andũ aingĩ maumage thĩna-inĩ Mwathani wa ngoro magacoka kwambatana kũrĩ we Mwathani ũhoro-inĩ wa kĩroho na weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogoco. Rathima andũ othe Mwathani ona arĩa mathikĩrĩirie nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.